Kĩama gĩa gũtetera arimũ Murang'a ya mũhuro nĩ kĩhoete thirikari ĩkorwo ĩkĩiga kĩgĩna keheri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na homa ya korona wona macukuru macokereria. John Njata nĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa Nati Murang'a ya mũhuro. Ithuĩ ta Nati tũrauga atĩrĩrĩ, thirikari no nginya ĩtĩkĩre ĩthondeke PPEs njiganu, ciana ikorwo ciĩna mask iria ciagĩrĩire, arutani nao magũrĩrwo iria indo iria ciagĩrĩire akorwo no nginya gũcokwo cukuru. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa gũcokwo na rũciũ kana September kana mwaka ũcio ũngĩ, no ithuĩ kĩrĩa tũrarũĩrĩra ta kĩama kĩa Nati nĩ safety ya ciana citũ na arutani aitũ. Oho kĩama gĩkĩ nĩ kĩhoete magoti hamwe na maabitha a ũgitĩri gũkinyũkĩria mũndũ o wothe wanyitĩkana ohithĩtie nda mwana wa cukuru makinya mahiũ ma kĩwatho. Ũũ nĩ kumana na namba nene ya arutwo bũrũri-inĩ gũkorwo mohete nda mahinda-inĩ maya marĩ mũciĩ kumana na kĩng'ũki gĩa Covid-19. Andũ acio nao mara take advantage ya gũthũkia twana tũtũ. Rũhonge rũrĩa rwagĩrĩire rwa thirikari, andũ acio nĩ moerwo ikinya iritũ tondũ nĩ ũru gũthaka na mwana wa thukuru. Mwana wa thukuru ekwenda kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, na ũngĩoneka mũndũ mũrũme ũrathaka na kana ta kau, ũcio nĩ anyitwo na ahingĩrwo, na ahingũrĩrwo thitango, na ekwo ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa ũrĩa andũ arĩa mekagwo mathaka na ciana citũ. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa magoti, kesi ici cia ribotwo kana maũndũ maya maribotwo igoti-inĩ rĩngĩ nĩ marakua kahinda kanene mũno, na no twende macira mau makahiũhahiũhio na arĩa mareka ngero icio cia kũnyarira ciana citũ cia airĩtu makoerwo makinya, na makoerwo makinya ma naihenya na maheo ihera, ihera iritũ nĩgetha tũtigane, nĩgetha tũhote gũkũmithia ciĩko icio cia kũnyita ciana citũ kĩa hinya. Mĩario ĩno oho nĩ ĩnyitĩtwo guoko nĩ mũmbunge wa Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege. Ndĩ ta maitũ na ndĩ ta mũtumia ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ona watho ũrĩa wĩho wa andũ arĩa manyitaga ciana kĩa hinya nĩ ũkwenda ũrorwo wega mũno. Angĩkorwo mũndũ nĩ anyita mwana nĩ kuonania ona kĩga kĩu gĩake ndoĩ gũgĩtũmĩra na kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrwo atĩa. Watho ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho nĩ atĩ mũndũ ahihinywo akorwo atĩ kĩga kĩu ndakahĩtithia mũndũ ũngĩ na gĩtikamũhĩtithia. Noguo ũcio nĩguo mũrũgamo wakwa. Koguo niĩ ingĩhoya na nĩngũkorwo ngĩrora watho ũcio warĩ wa Njoki Ndung'u na warĩ wa gatene, tũrore ũrĩa tũngĩ tondũ hau ũrahutia mwana wamwĩkĩra kĩrema kĩa permanent, onawe wagĩrĩirwo gwĩkĩrwo permanent kĩrema ũgũtũra ũririkanaga. No tũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga angĩkorwo nĩ ritho rĩrakũhĩtithia rĩeherio, angĩkorwo nĩ kĩga kĩragĩkũhĩtithia rĩ, ndwĩke kĩga nakĩo kĩeherio ũikare ũguo. Aciari mwena-inĩ wao nĩ mahoetwo kũrega kaimana mĩario o yothe ya wiguano gwakinya nĩ ciana kũnyitwo kĩa hinya ona kana kuohithio nda. Nĩ ũgũkora ona airĩtu angĩ nda mohete na mohete na relatives andũ ao. Hagakinya handũ ũkona andũ acio relatives acio akorwo nĩ mama, akorwo nĩ ithe wa mwana ũcio, nĩ marenda kũhithania ũndũ ũcio. Marenda kũrĩkĩria ũhoro ũcio mũciĩ, atĩ marĩrĩrie maũndũ macio mũciĩ. Ũhoro ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkinyio igoti-inĩ na moerwo ikinya nĩgetha mamenye atĩ gũthaka na mwana wa mũirĩtu nĩ mahĩtia manene mũno. Oho aciari nĩ morĩtio monanie wĩigĩrĩrĩki wao gwakinya nĩ kũgitĩra ciana ciao. Ũyũ nĩ wĩra wa mũciari na nĩ magĩrĩire aciari aitũ manyite ciana ciao wega na macirore ũrĩa kwagĩrĩire. Matiagĩrĩire kũrekereria ciana igacere na kũndũ mataramenya, ciana igitĩrwo, na tondũ ministry no ĩrarehe lessons thĩinĩ wa radio, thĩinĩ wa TV, aciari metĩkĩre manine schedule yao tight, mahote kũgĩa na mweke wa gũikara thĩ na ciana ciao nĩgetha maciarĩrie. Na tũgerie gũtara tondũ ta ithuĩ ta arutani nĩ tũiguagwo mũno, tũgerie gũtara nginya andũ arĩa matũrigicĩirie na tũkamonia ũrĩa twagĩrĩire kũrũmĩrĩra na mĩtaratara ĩrĩa twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Ngĩribotera Njata TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.